Niguo kurigiriria mitino ya barabara hindi ya mambura maya ma thigũkũ, maobitha a NTSA nĩ manyitanĩire na maobitha a borithi a barabara kuma Naivasha makĩgeria gũthũrima ikĩro cia ngari barabara-ini. Mĩhang'o-inĩ ĩno, ngari 40 ikinyitwo na mahĩtia, athii magĩtigwo matarĩ na wa gwĩka tiga gweterera marĩ na mwĩhoko wa gũkinya wega na gũkũngũĩra Christmas na family ciao. Tukisema turudishiwe pesa, nani atarudisha pesa saa hizi? Na tumelipa pesa mingi kwenda nyumbani. Nakuru ni 1000. Sasa kitambo mtu afike Western ama penye alikuwa anaenda. Si labda that was the only money he had or she had. Nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa ngari, matereba amwe nĩ mageretie gũcaria njĩra ingĩ cia kũũrĩra na gũthũkĩrĩria makĩria mũhatĩkano ũcio. Nako kahũa ka endia a mĩarĩro gakĩruha makĩona gwa kwenderia athii indo ciao. Maabitha aya maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũcio wa ngari barabara-inĩ iria nene nĩguo kũhukia mĩtino. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Ngugi.